Wĩtagwo John Disho. Yes. Ah, rwĩmbo rwĩtagwo mĩhang'o ya kĩ ya cash money, mĩhang'o ya mĩhang'o ya mbia. mbia. Eh, na reke ngwĩre, nĩwona ũkĩhang'ĩra mbeca, hĩndĩ ĩrĩa ũrahang'ĩra mbeca, gwĩ maũndũ maingĩ mũno ũigaga thĩinĩ wa mĩtaratara ya gwetha mbeca. Wanyita? Kaiga thĩinĩ wa mĩtaratara ya gwetha kĩ? Mbia. Ya gwetha mbeca. Na rĩngĩ nĩ ũkoraga by the way ona maũndũ macio kwendaga mahinga matigwĩka atĩa? Matikũhinga. Matikũhinga. Tondũ take it, for example, ũgĩetha mbia ta rĩu, tondũ wĩ haha rĩ, ndũĩ nĩ ũigĩte mũtego gũkũ na no wende kũiga mũtego handũ hangĩ. Githĩ tiguo? Yes. Rĩu mũtego ũcio ũngĩiga handũ hangĩ wa gwetha mbia rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ ũkoraga naguo mũtego ũcio nĩ wa gũtega. O we. Ũrĩa ũigĩte kũrĩa kũngĩ. Nĩ oigĩte kũrĩa kũngĩ tondũ ũtigĩire andũ nake nake ũrĩa ũratega kũrĩa rĩ, handũ hatege mbia rĩ, akawĩiga ũndũ ũgwĩka atĩa? Ũgũtega. Ũgũtega we. Yes. Rĩngĩ na rĩngĩ matithiaga, maũndũ matithiaga ũrĩa rĩngĩ mũndũ arenda, especially mawĩra marĩa ũtarerutĩra. Ĩ ũkorwo atĩ nĩ maũndũ nĩ mawĩra ũtigĩire andũ. Ah, people, usicheze na watu wewe. Na thĩna nĩ atĩ mawĩra marĩa ũngĩtuĩka atĩ we nĩwe ũrerutĩra we mwene nĩ manini mũno. Nĩ manini mũno. Kaingĩ na kaingĩ ona itonga iria ciĩtagwo nene itiĩrutagĩra mawĩra. Aca. Ũkoraga mawĩra macio magĩkorwo makĩrutwo no andũ angĩ makĩmarutĩra. Ta rĩu he kanda ĩtagwo atĩa kanda ĩyo? What is his name? Ndĩrariganĩra rĩtwa rĩa gĩkũyũ, rĩa gĩkũyũ eka rĩtwa bani mũno ga gĩkũyũ. No gĩthũngũ, na gĩthũngũ nĩ tũkĩmwĩtaga Sami. But he has a very funny, ndarigana karĩtwa kau gake, nĩ ngũkwĩra. Ga kĩrĩa ga gĩkũyũ, karĩa agĩtagwo. Anjĩraga atĩrĩrĩ, kũrĩa we aciarĩirwo rĩ, nĩ na gũkũ rũgũrũ. Waigua rĩu rũgũrũ, na githĩ ndũkĩmenya nĩ farming na kũu? Nĩwanyita? Na ena kũu rũgũrũ, e rũgũrũ rũu agĩkũra rĩ, nĩonaga he kabiacara kega mũno, tondũ rĩu mĩgũnda ya kũu ndũĩ nĩ mĩnene, atĩ no ũgũre itinga. Wagũra itinga rĩ, we ũrĩmagĩre andũ kĩ? Mĩgũnda. Mĩgũnda. Nĩwona na mũgũnda mũrĩhanagia na ĩka. Ta rĩu na gũkũ kĩrĩa njiguaga ĩka ĩmwe anga nĩ kĩndũ ta 10,000 na anga ngiri anga cigana. Kũrĩmĩra mũndũ. Ĩ, kũrĩmĩra nĩ kĩndũ around, I think, 4 or 5 ĩka ĩmwe, nĩgetha ũrĩmĩrwo. Itinga rĩgoka rĩu rĩkarĩma, rĩgacoka rĩgeka atĩa? Rĩgathiĩ. Rĩgathiĩra. Ĩ, na no rĩcoke kuo kĩndũ around 3000 na hau ũguo. By then nĩ rĩkinyĩtie na kũu. Ĩ, owe mwene tondũ nĩoka Nairobi rĩ, agĩciria na nĩ wega tondũ nĩonaga that kaũndũ ta kangĩ waki rĩ, he can buy a tractor. Yes. And he can give it to someone whom he trusts, and then he will be earning while he is in Nairobi. Yes. Ĩ, handũ ha rĩrĩa rĩu atũraga na kũrĩa kĩrĩhia. Ĩri. Tondũ nĩ akirĩte akona to nginya akorwo arĩ ho, tondũ tiguo ũrakĩrĩma. Atĩrĩrĩ, Gatuĩka. atĩrĩ, ũreciria ona nĩ arĩa atwarithia itinga na kũu atarĩ kwĩrorera ũrĩa mũndũ akiraga na mathabu make. Ĩ, ũgakira ũkona na O kũu. wenda ena kũu ti atĩ nĩ kũu nĩ itinga arĩ narĩo na kũu. Ndarĩ na itinga. Aca, nĩ ũrĩa mũndũ okaga gũkũ Nairobi agakira akona he can give back to the community. Oti kũ give back to the community nĩ kuona opportunity, ĩyo nĩ opportunity, nĩ business opportunity. You can give back to the community. And he decided, let me buy a what? A tractor. A tractor. Njoke ndĩmĩkĩre plow. Nĩwanyita? Yes. Agũre nyamũ ici cirĩmaga, na nĩ kũrĩ nginya hari. Akĩgũra indo icio ciothe, no gatinga rĩ, ndagũrire kerũ. Ĩ, nĩ agũrĩte gatinga o karĩma rĩmĩte. Agĩgĩcoka akĩnengera anake. Kũrĩa rĩu. Ĩ, kũrĩa. Arĩa mengera nĩ ona ũgĩetha, ũkĩambaga kĩndũ kĩa mbere nĩ gwetha mũndũ ũrĩa ũkĩũĩkaine wega kũu. Na agĩcoka akĩnengera brother yake. Ndũĩ no nginya agethe Nĩ mũndũ ũndũ wa kũmanage. Nĩ ũndũ wa management. Ĩ, ya cash. Yes. Nĩ ũndũ wa management. A very interesting story, tondũ ndekwaga kũrĩmĩrwo. Na no itinga, by the way, thĩna warĩo no ũmwe, rĩarĩkia mĩgũnda, arĩkia kũharĩrio rĩ, mostly it sleeps. Nginya rĩrĩa rĩngĩ ningĩ gũkagethwo. Nginya rĩrĩa rĩngĩ gũgacokwo mũgũnda. No wonire kamũndũ mũndũ ũmwe wĩna kagũndũ arenda kũharũrĩrwo. Ĩ, na kana ũkona rĩrĩ, ta rĩu rĩngĩ gũkĩgethwo rĩ, no wĩtwo kwarĩkia kũgethwo rĩngĩ mũndũ ararĩ na mbembe ciake, he kĩnyamũ rĩharũkagio rĩgathĩa rĩgathandũra mbembe. Haya, no ume hau hagũthandũra mbembe, no rĩtinangie mahuti. Nĩwona no wĩtagwo na rĩu nĩ tũmawĩra tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. No nĩ ũgũikara ihinda. ihinda iraya after kwarĩkia kũhandwo. Yes. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Nĩ ũikaraga tondũ rĩu ũgũikara ihinda iraihu tondũ kwarĩkia kũhandwo ndũgũikara mĩeri 3. Ĩĩ. Na tana kũu rĩngĩ ona nĩ mĩeri 4. Yes. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Rĩu koguo ahũra eragwo itinga no rĩkĩte atĩa? Rĩrĩa toro. Rĩrĩ oto. Rĩrĩa toro. Rĩrĩ otoro. Ĩĩ. No rĩu brother ĩno yake rĩ, Ehe. mena ndereba rĩ, Ĩĩ. ihinda rĩrĩ gwatuĩka ihinda rĩtoro, itinga rĩtoro rĩ, Rĩu ihinda rĩrĩ mbembe nĩ ciarĩkia kũhandwo. rĩtiakomaga. Aca. Ehe. Rĩtiakomaga. Yes. Weragwo itinga rĩrĩ otoro. Na rĩrĩa Ĩĩ. ararĩbatara kana rĩrĩa aroka rĩ, Ĩĩ. Agakora- Akarĩkora rĩo hau rĩo toro. akarĩkora rĩrĩ o hau. Rĩhumbĩrĩtwo. Ĩĩ, na angĩkora rĩtirĩ ho rĩ, Ĩĩ. nĩ ekũhota kũganĩrwo karũgano erwo na rĩkwang'ania nĩkuo rĩthire. Ĩĩ. Nĩ gũthĩa rĩrathĩa kĩ? Mbembe. Rĩrathĩa mahuti. Ĩĩ, mahuti. Ĩĩ, kana nĩ mbembe rĩreka atĩa? Rĩrathandũra. Rĩrathandũra. Ĩĩ. Kana o kawĩra. Yes. Nĩ atĩ brother yake rĩ, his real brother. Yes. Na ndereba ũyũ rĩ, Ĩĩ. marĩkia kũgũrwo itinga na makĩgũrĩrwo mĩraũ rĩ, Ĩĩ. o magũrire nyamũ ĩno yatũraga mbaũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Mĩeri 4 ĩno. Makorwo mũtitũ. Ĩno rĩgũkoma. Ĩĩ. Ya decide hazo. Ya brother yake. Nĩ zaidi yazo ya Brother ndereba yake. ya ndereba. Nĩkĩ angĩkorwo maguta nĩ ndĩrakĩgũra mburu rĩ. Rĩu reke ngwĩre, reke ngwĩre ũhoro arendeirie bara. Ĩĩ. O ũrĩa mũndũ aumaga haha ageciria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. reke thiĩ kĩ? Gĩcagi. Reke thiĩ gĩcagi. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Na agĩgĩthiĩ ta harĩa ha Felipe, Ĩĩ. agĩkĩoya gakari hau, Ĩĩ. akĩambata gĩcagi. Kahaya. Kahaya. Ĩĩ. Agĩkĩambata ndarĩ na ngari, niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũragũra itinga mbere ya ngari. Sami agũrĩte itinga mbere ya ngari. Nĩgetha itinga rĩmũthũkũmĩre mbia cia kũgũra ngari. Rĩmũthũkũmĩre, ĩĩ. Cia kũgũra ngari na ndagakombe ngari. Ĩĩ, na itinga rĩarĩ ikũrũ menya koguo no rĩathondekagwo rĩgĩkagwo service. Na rĩngĩ ndaumĩte onete thĩinĩ wa itinga rĩu. Ndũngĩgĩta kĩndũ. Nĩ kĩndũ ta njimbo anyitĩte hau. Ĩĩ. Atirĩ. Ĩĩ. Na nĩũĩ tũtinga tũu twakĩrĩa tũthiaga na thibindi ingĩ iria kanani. Yes. Twa mbaũ. Ĩĩ. Tũthiaga na thibindi ingĩ kanani. Ĩĩ. Rĩu egwĩka ũguo ĩ. Ehe. Akoya thabarĩ ya kwambata. Ĩĩ. Athiĩ gĩcagi rĩ. Athiĩ gĩcagi. Ĩĩ. Haya, athiĩ gĩcagi agĩthiĩ gĩcagi rĩ, akĩona gatinga ke mbere yake, na tondũ rĩu kwao gũtikoragwo na maũndũ maingĩ, matinga no maingĩ rĩ, Ĩĩ. akĩona gatinga ke mbere yake. Yes. Na ndatindanire tondũ rĩu gatinga gaka rĩ, Ĩĩ. kohetwo thoo. Ĩĩ, na wega ake nĩ ti ka mbaũ. Gake ti ka mbaũ. Ĩĩ. Na nĩ ahũrĩire brother yake ũkĩmwĩra atĩ ona nĩ areka atĩa? Nĩ arathiĩ. Nĩ arathiĩ. Ĩĩ. Kumbe gatinga gathiĩte mirioni kana gakinye mbere na kohorwo thoo. Ĩĩ. Gacoka- Mbere yakinyĩte. Mbere yakinyĩte. Na kaumbĩrwo na makonia. Ĩĩ. Akĩhurahurwo ndumbo. Reke ngwĩre. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ehe. ona ndegũtindanĩra. Aca. Ona kĩ? Ona gatinga. Ĩĩ. Ndegũtindanĩra. No ũrĩa mũndũ akinyaga harĩa kambĩ rĩ, Ĩĩ. na nĩ akahĩtũka rĩ, Ĩĩ. agĩcoka akĩona gatinga gokĩte kahũrĩte kona, Ĩĩ. karuta rũkũngũ, Ĩĩ. gagĩthiĩ, na tondũ rĩu nĩ arona hao rĩ, Ĩĩ. nĩ arahona rĩ, Ehe. gakĩingĩra. Ĩĩ. Akĩrigwo kana nũ wacera gwakwa na gatinga ka mbaũ. No gagĩtonya. Ĩĩ. Gatonya rĩrĩa gatonyire rĩ, Ĩĩ. gagĩcoka gakiuma. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Nĩwona gatinga nĩ gatonya hao, Ehe. na nĩ gacoka nĩ geka atĩa? Nĩ koima. Nĩ koima. Ĩĩ. Gakiuma o gakuĩte kĩ? Nyamũ ya mbaũ. Ĩĩ. Thutha wa kĩndũ ndagĩka ta 4 5 rĩ, Ĩĩ. ĩ gaka ningĩ gatirĩ na kĩ? Na nyamũ ya mbaũ. Na nyamũ ya mbaũ. Ĩĩ. Agĩcoka akĩona nĩ gathiũrũrũkĩrio. Ehe. Akĩona nĩ kaigĩrĩrwo maratathi, Ĩĩ. nĩ kaigĩrĩrwo makũnia, Ehe. hau nĩ kaigĩrĩrwo makũnia, Ĩĩ. na gacoka coke hakuhĩ na mĩra, Na na ehe. mĩraũ. Ĩĩ. Ĩĩ, mĩraũ ona ti gũkĩrota ĩrarota. Ĩĩ, tondũ ndĩkĩrĩga wĩra. Ĩni. Ĩĩ. Bas. Nona mũthako ũcio wothe nĩ awona. Ĩĩ. Agĩthiĩ. Yes. Nĩ ekũingĩra. Ĩĩ. Agĩkora brother yake na ndegũkora ndereba. Aca. No hao nĩ arona ũrĩa mareka. Ĩĩ. Agĩkora ndereba, agĩkora mũndũ ũgwĩtwo brother yake. Ĩĩ. Akĩmwĩra mũkĩrĩ o kuo, ĩĩ tũrĩ o kuo, ĩĩ, ehe, ĩĩ. Magĩkĩambĩrĩria kwarangia gũkũ no wĩra wagĩte. Ĩĩ. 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 Gũkũ gũtikoragwo wĩra rĩu no amenya twarĩkirie kũrĩma. Ĩĩ. Rĩu tũretindĩra o ha? O haha. Tũretindĩra o hau ona mũndũ aratũhũrĩire aratwĩra nĩ arenda gũthandũrĩrwo mbembe. Ĩĩ. Nĩ ithe wa Njũgũna ũrĩa ũkoragwo kũrĩa rũgongo. Ehe. Nĩ aratwĩraga ena mbembe ta ngũnia 50. Ĩĩ. No tũthiĩ twĩke atĩa? Tũthandũre. Tũthandũre. Ĩĩ. Akĩũria brother yake atĩrĩrĩ, na rĩu ngũririe atĩrĩrĩ, na itinga rĩrĩ tirio ndona tarĩ atonya gũkũ. Ĩĩ. Rĩrĩ ndũrĩonete. Ĩĩ. Ĩĩ ndũrĩonete. Ĩĩ. Arĩ kunũra ũguo. Akĩigua nĩ hiũ. Akĩigua rĩranunga kũhiũha. Ĩĩ. Rĩranunga kũhiũha. Ĩĩ. Rĩranunga kũhiũha. Ĩĩ. Na to kũhiũha, Ehe. nĩ ihiũ. Ĩĩ. Ngĩũria brother yake atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, itinga rĩrĩ rĩtiuma wĩra? Mhm. Brother yake akĩmwĩra riuma wĩra hatirĩ bata ndinde ngĩkũhenia. Ĩĩ. Mm. Mũndũ ũgũtwĩtĩire na hau ũguo kawĩra tondũ itinga rĩake nĩ rĩrathũkire. Ĩĩ. Kawĩra karĩkũ? Aca to he kamũtĩ hau aragũithĩtie. Ĩĩ. Nĩko tuma gwatũra. Ĩĩ. Kaĩ mwagũrire kĩrĩa? Thoo. Mhm. Aca ithuĩ tũtirĩ twagũra thoo. Ti tu nĩ kũhoya. Nĩ ya mwene kĩrĩa, nĩ ya mwene mĩtĩ. Ĩĩ. No tuokuohereire. Ehe. Koguo rĩtindaga haha, ona rĩtirĩ rĩauma haha. Ũmũthĩ rĩkumĩte na tondũ nĩwakĩmenya nĩ ihiũ rĩ. Ĩĩ. Rĩu ndũĩ no nginya ngĩkwĩre the truth. Ĩĩ. Harĩa atũmire agũre arendie rĩ. Ĩĩ. Nĩ kumĩra ũrĩa mũndũ aumagĩra kambĩ. Ehe. Akĩra, nĩ ũrarĩa nowadays by the way. Ĩĩ gatikomaga. Kanyamũ gatikomaga. Watũtunyire mawĩra gũkũ. Gũra kĩndũ. Rĩu burothi andũ nĩ makĩaragia. Kaumaga o rũcinĩ ona hĩndĩ mara hĩndĩ tũragethete gũkũ gakaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ gakabukagwo rĩu kũbukwo. Ngwĩciria karatũraga moro. Nĩkuo karatũraga. Ndũngĩtonga. Nĩguo ũkwatithia. Ndũngĩtonga. Saidi yazo ya bro. Waigĩra ũranengera Tiga tiga nĩ wĩra LT ya taĩri rĩ. Anjĩra no reke twarie haha nĩma tiga rĩu we nĩ ũndũ wa gũthiĩ to the extra mile gũthiĩ agetha ageciria Ageciria. akona no agũre kĩrĩa thoo Thoo ĩri. ĩĩ ya kũrenga mbaũ rĩ. Ĩni. Otherwise o ũguo akwĩraga brother yake rĩu expectation cia brother yake nĩ atĩrĩrĩ Erĩkoragwo toro. gatinga gake gakoragwo toro tondũ nĩma nĩ kũhande. Ge toro. Ndecirĩtie ũguo we. Akohe thoo.